Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ mwahu umwe wa ambunge a mũng'ethanĩro wa Azimio hamwe na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni Wamuchomba nĩ makũmithĩtie ambunge aruna nĩ gwĩtĩkĩra kũhonokia Minister wa ũrĩmi Mithika Linturi. Ambunge aya maugĩte nĩ thoni kuona mawoni marĩa mothe maraheanĩtwo hĩndĩ ya rĩendekithia rĩa kũhagũra Linturi matinekĩrĩrwo. Serikali ili iweze kutufanyia, for example, tuko na kazi kama hii sasa imepatikana hapa. Rivoti ĩrĩa matwĩra nĩ atĩ yonania Linturi ndarĩ na mahĩtia. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ niĩ tondũ ndĩna bataraitha ĩyo ndagũrĩte rĩ ĩtahanaine na bataraitha iria ingĩ rĩ na nĩ ndahũthĩrire mbeca rĩ na mbunge nĩ oiga Linturi ndarĩ na mahĩtia rĩ ngarĩhwo no hathara ĩyo. Mĩgũnda nĩ mĩingĩ mũno yaitĩrĩirio bataraitha ĩyo, ĩmwe yayo irio ikĩhuna, ĩmwe yayo irio ikĩaga kũmera na hathara ĩyo ĩna mũrĩmi ũrĩa wagũrire bataraitha ĩyo rĩ moko-inĩ mau. This matter was not about whether Linturi was pure or was white. It was about the perception and the reality on the ground that as the minister in charge of the Ministry of Agriculture, there were fake fertilizers which were being given out to Kenyans, and Kenyans complained themselves. So I was hoping that the select committee would basically use that to send Linturi home. It does not make sense that we can have a system where 7 members sit somewhere and come up with a decision to render all the evidence that was presented to the House as unsubstantiated without even giving the House an opportunity to interrogate and agree with them. Kama wabunge, moja ya kazi yetu ni oversight. Na tumefanya oversight na tukafanya uchunguzi tukaona huyu anafaa kwenda nyumbani. Naye anarudishwa hapa kupitia mikono ya watu 7.